We mwega muthikiriria itekira gukarithithie thiini wa thukuru ya Thabatũ haria tucemanagia o kiumia guthoma kiugo kia Ngai na thiini wa mweri wa Oktoba wa Novemba na Dithemba mwaka wa 2025 tukoretwo tukiruta uhoro wigie morutani ma witikio kuma kuri Joshua. Ino ni lesson ya kenda na kiugo kia lesson ino ya kenda ni agai a ciĩranĩro oho a kĩĩrĩgĩrĩro. Agai a ciĩranĩro oho a kĩĩrĩgĩrĩro. Ĩyo nĩyo lesson ya tũrathoma Novemba tarĩki 22 nginya tarĩki 28 mwaka wa 2025. Mũthomi wa lesson ĩno nĩ Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson ĩno. Ngai witũ mũtũra muoyo, nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgũcokeria mũndũ harĩa arĩ nĩgũkorwo na kahinda tũngĩigua kiugo gĩaku thĩinĩ wa lesson ĩno ya kenda. O harĩa arĩ o mũndũ arĩ igua mahoya make no mwĩke wega tũgĩthoma lesson ĩno tũtongorie no tũrathime o mũndũ harĩa arĩ no igua mahoya make twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. We mwega muthikiriria, ino ni lesson ya kenda muthenya wa Thabatũ mweri wa 11 kana Novemba tariki 22 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ agai a ciĩranĩro oho a kĩĩrĩgĩrĩro. Agai a ciĩranĩro oho a kĩĩrĩgĩrĩro. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: kĩambĩrĩria 3 kuma mũhari wa 17 nginya wa 24, gũcokerithia maathani 6 mũhari wa 3, Joshua 13 kuma mũhari wa 1 nginya wa 7, Ahibirania 12 mũhari wa 28, Alawii 25 kuma mũhari wa 1 nginya wa 5 na kuma mũhari wa 8 nginya wa 13, na Ezekieli 37 mũhari wa 14 na mũhari wa 25. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Zakaria 9 mũhari wa 12. Ugaga atĩrĩrĩ: cokai kĩĩhitho-inĩ kĩanyu kĩrĩa kĩrũmu, inyuĩ muohetwo mũrĩ na mwĩhoko. Ona rĩu nguga atĩrĩ, nĩngamũcokeria indo cianyu maita merĩ. Mũthikĩrĩria, kuma Joshua 13 nginya Joshua 21 ikoragwo na mĩtararanda mĩraihu ya cionereria cia mĩhaka iria ciagayanagia icunjĩ cia bũrũri iria ciaheirwo mĩhĩrĩga ya Isiraeli. Kũrĩ mũthomi wa kĩrĩu, mĩtararanda ĩno no yoneke ĩtarĩ kĩene, no ĩkoragwo yandĩkĩtwo na mũthingi wa ũtaũku wa mathomo ma ndini wa bũrũri wa kĩĩranĩro, ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa bata kũrĩ ithuĩ ũmũthĩ. Kũgerera mĩtararanda ĩno, Ngai endaga kũruta Aisiraeli atĩ bũrũri ũcio ndwarĩ kĩroto. Merĩirwo ũguo na njĩra yonekaga na ĩngĩahingirio. Ĩndĩ no nginya mangĩeranĩire ũma wa gwĩka ũndũ igũrũ rĩaguo. Ũguo nĩ kuuga Ngai nĩ arĩa mahe bũrũri ũcio wĩta igai, warĩ ũtuĩke kĩheo gĩa kũhingia ũrĩa erire maithe mao atĩrĩrĩ, ndĩmũhete bũrũri ũyũ. Thiĩi kuo mwĩgwatĩre bũrũri ũcio Jehova ehĩtire na mwĩhĩtwa akiuga nĩ akaũhe maithe manyu Iburahĩmu na Isaka na Jakubu, ona ũhe njiarwa ciao iria igoka thutha wao. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 1 mũhari wa 8. No onao nĩ marĩ manyite itemi. Kiumia gĩkĩ nĩ tũkũrora maũndũ mamwe ma mathomo ma ndini marĩa matarainie na bũrũri wa kĩĩranĩro na ũrĩa maumĩrĩra ma kĩroho kũrĩ arĩa mahoyaga ciĩranĩro ciothe iria ikoragwo thĩinĩ wa Jesũ. Ĩno nĩ lesson ya kenda muthenya wa Jumapili mweri wa 11 kana Novemba tariki 23 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ Edeni na Kanani. Edeni na Kanani. Tũgũthoma kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 15 na kĩambĩrĩria 3 kuma mũhari wa 17 nginya wa 24. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: maumĩrĩra ma kwĩhia marĩ marĩkũ kũringana na ũtũũro wa andũ acio erĩ? Nĩ tũthome ibuku rĩa kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 15. Ugaga atĩrĩrĩ:
Jehova Ngai akĩoya mũndũ ũcio mbĩte, akĩmũiga mũgũnda-inĩ ũcio wa Edeni aũrimage na aũmenyagĩrĩre. Rĩu nĩ tũthome kĩambĩrĩria 3 kuma mũhari wa 17 nginya wa 24. Riugaga atĩrĩrĩ: Ningĩ Ngai akĩra Adamu atĩrĩ, tondũ nĩ wathĩkĩire mũtumia waku na warĩa matunda ma mũtĩ ũrĩa ndagwathire ngĩkwĩra atĩrĩ, ndũkanarĩe. Thĩ nĩ yarumwo nĩ ũndũ waku. Ũrĩrĩaga irio ciayo, na ruo rwa mĩnoga matukũ mothe ma muoyo waku. Ĩrĩgũciaragĩra mĩigua na mahiũ ma nyeki-inĩ, nawe ũrĩrĩaga mĩmera ya mũgũnda. Ũrĩrĩaga irio cia thithino ya mĩnoga yaku, o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩĩri-inĩ, tondũ no kuo warutĩtwo. Tondũ wee ũrĩ rũkũngũ na ũgacoka o rũkũngũ-inĩ. Adamu agĩĩta mũtumia wake Hawa, tondũ nĩwe watuĩkire nyina wa arĩa othe matũũraga muoyo. Jehova Ngai agĩthondekera Adamu na mũtumia wake nguo cia njũa akĩmahumba. Nake Jehova Ngai akiuga atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ atuĩkĩte o ta ũmwe witũ, akamenya wega na ũũru. Ndagĩrĩire gwĩtĩkĩrio atue matunda ma mũtĩ wa muoyo o namo, amarĩe nake atũũre nginya tene. Nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai akĩmũingata kuma mũgũnda wa Edeni athiĩ akarĩmage tĩĩri-inĩ kũrĩa arutĩtwo. Ngai arĩkia kũrutũrũra mũndũ ũcio-rĩ, akĩiga kerubi mwena wa irathĩro wa mũgũnda wa Edeni, ona rũhiũ rwa njora rwarĩrĩmbũkaga mwaki na rwahenagia mbarĩ ciothe, nĩ ũndũ wa kũgitĩra njĩra ya gũthiĩ mũtĩ-inĩ ũcio wa muoyo. Hĩndĩ ya ũmbi Ngai nĩaigire Adamu na Hawa kũndũ kwega kũrĩa kwarĩ na bũthi na ũthaka mũnene. Endwa aya erĩ a mbere macemanirie na mũmbi wao kũndũ kwega gwa gũikara, kũrĩa kwamaheaga mabataro mao mothe ma mwĩrĩ. Makĩria ya kiugo kĩrĩa kĩaririo nĩ Ngai, mũgũnda wa Edeni wakoragwo ũrĩ thukuru kũrĩa Adamu na Hawa merutire ũhoro mũingĩ wĩgiĩ mũhianĩre wa Ngai na ũtũũro ũrĩa atanyaga kũmahe. Koguo rĩrĩa mathararirie ngwatanĩro ya wĩhokeku na mũmbi wao, ngwatanĩro yao na mũgũnda wa Edeni onayo nĩ yagarũrũkire, na ta rũũri rwa ngwatanĩro yathũkĩte, no nginya mangĩaumire mũgũnda-inĩ ũcio. Nĩ mateire bũrũri ũrĩa Ngai amahete. Koguo mũgũnda wa Edeni nĩ watuĩkire rũũri rwa ũtũũro wa bũthi, na nĩ tũkũrora mbica ciaguo ũhoro-inĩ wa bũrũri wa kĩĩranĩro. Maithe ma tene meciragia atĩ igũrũ wa kĩĩranĩro kĩa bũrũri ũcio. Tũkũrora icigo ici. Kĩambĩrĩria 13 mũhari wa 14 na mũhari wa 15. Kĩambĩrĩria 26 mũhari wa 3 na mũhari wa 24. Na kĩambĩrĩria 28 mũhari wa 13. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Ũreciria ũndũ ũyũ ũratwĩra atĩa ta arũmĩrĩri a Adventist gũtũũra ta agai a ciĩranĩro tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Hibirania 6 kuma mũhari wa 11 nginya wa 15. Nĩ tũthome kĩambĩrĩria 13 kuma mũhari wa 14 nginya wa 15. Riugaga atĩrĩrĩ: Aburamu na Loti matigana-rĩ, Jehova akĩra Aburamu atĩrĩ, ta tiira maitho maku na igũrũ ũrĩ o hau ũrĩ, ũrore mwena wa gathigathini na gũthini, irathĩro na ithũĩro. Bũrũri ũrĩa wothe ũkuona nĩ ngũkũhe ũtuĩke waku na wa rũciaro rwaku nginya tene. Narĩo ibuku rĩa kĩambĩrĩria 28 mũhari wa 13 ũkauga atĩrĩrĩ: Jakubu akĩona Jehova arũgamĩte igũrũ rĩa ngathĩ ĩyo akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Jehova, Ngai wa thoguo Iburahĩmu na Ngai wa Isaka. Bũrũri ũyũ ũkomete nĩ ngakũhe we hamwe na njiaro ciaku. Nĩ tũthome ibuku rĩa kĩambĩrĩria 26 mũhari wa 3 na mũhari wa 24. Mũhari wa 3 ugaga atĩrĩrĩ: ikara bũrũri-inĩ ũyũ kwa ihinda, na nĩ ngũkorwo hamwe nawe na nĩ ngũkũrathima. Nĩ gũkorwo nĩwe na njiaro ciaku ngũhe mabũrũri maya mothe na hingie mwĩhĩtwa ũrĩa ndehĩtire kũrĩ thoguo Iburahĩmu. Naguo wa 24 ugaga atĩrĩrĩ: ũtukũ ũcio akinyire kũu Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Ngai wa thoguo Iburahĩmu, ndũkanetigĩre, tondũ ndĩ hamwe nawe. Nĩ ngũkũrathima na nyingĩhie njiaro ciaku nĩ ũndũ wa Iburahĩmu ndungata yakwa. Rĩu nĩ tũthome Ahibirania 6 kuma mũhari wa 11 nginya wa 15. Riugaga atĩrĩrĩ: tũngĩenda mũndũ o mũndũ wanyu onanie kĩo o ta kĩu o nginya mũthia, nĩguo mũkahingĩrio maũndũ marĩa mũtũire mwĩrĩgĩrĩire. Tũtikwenda mũtuĩke igũta,
no tũkwenda mũigerekanagie na andũ arĩa nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na gũkirĩrĩria kwao nĩkuo gũtũmaga magaĩrwo maũndũ marĩa meranĩirwo. Rĩrĩa Ngai erĩire Iburahĩmu kĩĩranĩro gĩake, ehĩtire akĩĩgwetaga we mwene, nĩ gũkorwo gũtiarĩ na ũngĩ mũnene kũrĩ we wa kwĩhĩta nake, akiuga atĩrĩ, ti-itherũ nĩ ngũkũrathima na ngũhe njiaro nyingĩ. Na nĩ ũndũ ũcio thutha wa Iburahĩmu gweterera akirĩrĩirie-rĩ, nĩ aheirwo kĩrĩa erĩirwo. Rĩrĩa Iburahĩmu aingĩraga bũrũri ũcio Ngai amuonetie, na wĩtĩkio bũrũri ũcio ũgĩtuĩka bũrũri wa kĩĩranĩro kũrĩ we na njiarwa ciake. Nĩ watũũrire ũrĩ bũrũri wa kĩĩranĩro kwa ihinda rĩa mĩaka 400. Maithe ma tene matiarĩ ene bũrũri ũcio, ndwarĩ wao ũndũ mangĩahotire kũũhe ciana ciao ta igai. No warĩ wa Ngai o ta ũrĩa mũgũnda wa Edeni warĩ wake. O ta ũrĩa Adamu na Hawa matiekire ũndũ o na ũrĩkũ wa gũtua mũgũnda wa Edeni wao, noguo Isiraeli matarĩ itemi manyitĩte rĩa gũtuĩka agĩrĩru wa kũheo bũrũri ũcio. Bũrũri wa kĩĩranĩro warĩ kĩheo kĩa Ngai, ũndũ ũrĩa we mwene ambĩrĩirie. Isiraeli matiarĩ na kĩhoto kĩa igai kana gĩa kuuga bũrũri ũcio warĩ wao, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 9 kuma mũhari wa 4 nginya wa 6. No kũgerera ũtugi wa Ngai marĩ maũgae. Maithe ma tene marĩ agai a ciĩranĩro nginya rĩrĩa ciahingirio. Ithuĩ ta arũmĩrĩri a Kristo nĩ tũgaĩte ciĩranĩro ona njega makĩria, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ahibirania 8 mũhari wa 6, iria ikahingio tũngĩtuĩka a kwĩgerekania na andũ arĩa nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na gũkirĩrĩria kwao magaĩirwo maũndũ marĩa meranĩirwo, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ahibirania 6 mũhari wa 12. Ĩno nĩ lesoni ya 9, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 24, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ bũrũri ũrĩ ta kĩheo. Bũrũri ũrĩ ta kĩheo. Tũgũthoma icigo ici. Thama 3 mũhari wa 8, Alawii 20 mũhari wa 22, Alawii 25 mũhari wa 23, Ndari 13 mũhari wa 27, Gũcokerithia Maathani 4 mũhari wa mbere, mũhari wa 25 na wa 26, Gũcokerithia Maathani 6 mũhari wa 3, na Thaburi 24 mũhari wa mbere. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ngwatanĩro ĩrĩkũ ya mwanya yarĩ gatagatĩ ka Ngai, Isiraeli na bũrũri wa kĩĩranĩro? Tũkwambĩrĩria na Thama 3 mũhari wa 8, ugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio nĩ njikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre kuma moko-inĩ ma andũ a Misiri, ndĩmarute bũrũri ũcio ndĩmatware bũrũri mwega na mwariĩ, bũrũri ũrĩ bũthi wa iria na ũũkĩ, kũrĩa gũtũũragwo nĩ Akaanani, na Ahiti na Aamori, na Aperizi na Ahivi na Ajebusi. Rĩu nĩ tũthome Alawii 20 mũhari wa 22. Riugaga atĩrĩrĩ: rũmagiai irĩra ciakwa ciothe cia watho na mawatho makwa mũmarũmagĩrĩre, nĩguo mũtũũre bũrũri ũrĩa ndĩramũtwara, na nĩgetha ndũkanamũtahĩke. Na ibuku rĩa Alawii 25 mũhari wa 23 ũkauga atĩrĩ: mĩgũnda ndĩkanendio biũ tondũ bũrũri nĩ wakwa na inyuĩ mũrĩ o ageni kuo, na nĩ niĩ ndĩmũkomborithĩtie. Rĩu nĩ tũthome Ndari 13 mũhari wa 27. Ugaga atĩrĩrĩ: makĩhe Musa ũhoro ũyũ: nĩ twatonyire bũrũri ũrĩa watũtũmire, naguo nĩ bũrũri ũrĩ bũthi wa iria na ũũkĩ. Maya nĩmo maciaro maguo. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma haha nĩ Gũcokerithia Maathani 6 mũhari wa 3. Ugaga atĩrĩrĩ: atĩrĩrĩ wee Isiraeli, thikĩrĩria na ũmenyagĩrĩre gwathĩkaga nĩgetha ũtũũre wonaga maũndũ mega, na ningĩ nĩgetha mũingĩhe mũno mũrĩ bũrũri ũrĩ bũthi wa iria na ũũkĩ, o ta ũrĩa Jehova Ngai wa maithe manyu amwĩrĩire. Nĩ tũthome ibuku rĩa Gũcokerithia Maathani 4 mũhari wa mbere wa 25 na wa 26. Mũhari wa mbere ugaga atĩrĩrĩ: atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a Isiraeli, iguai watho wa kũrũmĩrĩrwo na mawatho marĩa ngũmũruta.
Marũmagĩrĩrei nĩgetha mũtũre muoyo na nĩguo mũthiĩ mũtonye mwĩgwatĩre bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wa maithe manyu aramũhe. Rĩu nĩ tũthome kuma mũhari wa 25 nginya wa 26. Riugaga atĩrĩrĩ: thutha wa kũgĩa na ciana ona ciana cia ciana cianyu, na mũkorwo mũtũrĩte bũrũri ũcio ihinda iraya, mũngĩgacoka mwĩthũkie mwĩthondekere mũhianano mũicũhie wa mũthemba ona ũrĩkũ, na mwĩke maũndũ moru maitho-inĩ ma Jehova Ngai wanyu mũtũme arakare-rĩ, ũmũthĩ ndete igũrũ na thĩ ituĩke aira atĩ nĩ mũkaninwo ona rua kuma bũrũri ũcio mũraringa rũĩ rwa Jorodani mũkawĩgwatĩre. Mũtigatũra kũndũ kũu ihinda iraya, na hatirĩ nganja nĩ mũkaninwo. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Thaburi 24 mũhari wa mbere. Ugaga atĩrĩrĩ: thĩ nĩ ya Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wayo, mabũrũri mothe ona arĩa matũũraga kuo. Mũthikĩrĩria, ta mũtugo bũrũri nĩ ũheaga rũrĩrĩ rĩtwa, na kuonania harĩa bũrũri ũkinyĩte nĩ gũtuaga mawĩra maguo na mũikarĩre wa bũrũri ũcio. Ngombo citiarĩ mĩri na citietanagio na kũndũ. Mũndũ ũngĩ nĩ akenagĩra matunda ma wĩra wao. Kũgĩa bũrũri kwarĩ kũgĩa wĩyathi. Andũ arĩa amũre metanagio mũno na gũikara bũrũri-inĩ ũcio. Harĩ na ngwatanĩro ya mwanya gatagatĩ ka Ngai, Isiraeli na bũrũri. Isiraeli maamũkĩrire bũrũri ũcio kuma kwĩ Ngai ũrĩ ta kĩheo, no ti ta kĩhoto. Andũ aya amũre marĩ megwatĩre bũrũri ũcio maingĩra ngwatanĩro-inĩ ya kĩrĩkanĩro na Jehova, na matĩĩ ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩaugĩte. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuuga matingĩagwatĩire bũrũri ũcio na irathimo ciaguo hatarĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Oho nĩ matĩ bũrũri ũcio nĩ waheanire gĩcicio kĩrĩa kĩngĩahotithirie Isiraeli gũtaũkĩrwo Ngai wega makĩria. Gũtũũra bũrũri-inĩ ũyũ nĩ kũngĩamaririkanagia Ngai mwĩhokeku, ũigaga ciĩranĩro na ũngĩhokwo. Bũrũri ũcio na Isiraeli itingĩarĩ kuo hatarĩ Ngai, ũrĩa warĩ kĩhumo na mũthingi wao gũkorwo kuo. Rĩrĩa Aisiraeli marĩ Misiri, nili na maĩ ma kũrĩma hamwe na wĩra mũritũ nĩ ciamaheaga irio iria mabataraga. Kanani yarĩ ngũrani. Mateithagio nĩ mbura nĩguo magĩe magetha maingĩ, na no Ngai tu arĩ na hinya igũrũ wa rĩera. Kwoguo bũrũri ũcio nĩ waririkanagia Isiraeli atĩ nĩ mabataraga Ngai kaingĩ. Onakorwo Isiraeli nĩ maamũkĩrire bũrũri ũcio ta kĩheo kuma kũrĩ Mwathani, mũico-inĩ Ngai we mwene nowe warĩ mwene bũrũri. Ta mwene wa thĩ yothe tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Thaburi 24 mũhari wa mbere, Mwathani arĩ na kĩhoto gĩa kũhe Isiraeli bũrũri ũcio kana kũwoya. Angĩkorwo Ngai nĩwe mwene-rĩ, Aisiraeli na ona andũ othe makoragwo marĩ ageni na agendi, kana na rũthiomi rwa kĩrĩu, ithuothe tũrĩ ageni a Ngai bũrũri-inĩ kana thĩinĩ wa thĩ yake. Mũthikĩrĩria, kũringana na Petro wa mbere 2 mũhari wa 11 na Ahibirania 11 kuma mũhari wa 9 nginya wa 11, ũndũ ũyũ kũrĩ we wa gũtũũra ta mũgeni kana mũgendi wetereire mũciĩ mũnene ũrĩa mũthondeki na mũwaki nĩ Ngai we mwene-rĩ, nĩ kuuga atĩa? Ĩno nĩ lesson ya 9, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 25, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ thĩna wa bũrũri. Thĩna wa bũrũri. Tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 13 kuma mũhari wa mbere nginya wa 7, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Onakorwo bũrũri wa Kanani warĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai-rĩ, nĩ mathĩna kana moritũ marĩkũ mokire na kũũgaya? Nĩ tũthome ibuku rĩa Joshua 13 kuma mũhari wa mbere nginya wa 7. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, rĩrĩa Joshua arĩ mũndũ mũkũrũ na mĩaka yake ĩkaingĩha-rĩ, Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, ũrĩ mũkũrũ mũno na no gũtigarĩte bũrũri mũnene mũno wa kwĩgwatĩrwo ũtuĩke wanyu. Ũyũ nĩguo bũrũri ũrĩa ũtigarĩte. Nĩ ng'ongo ciothe cia Afilisti na cia Ageshuru. Kuma rũĩ rwa Shihoru mwena wa irathĩro wa bũrũri wa Misiri, o nginya bũrũri wa Ekironi ũrĩa ũrĩ mwena wa gathigathini, ũrĩa wonagwo ũrĩ bũrũri wa Akanani, nĩguo bũrũri wa athigani arĩa 5 a Afilisti arĩa maathanaga kũu Gaza, na Ashidodi na Ashikeloni, na Gathu na Ekironi, nĩguo bũrũri wa Aavimu. Kuma gũthini bũrũri wothe wa andũ a Kanani,
kuma Ara kwa Asidoni guthie nginya Afeku rugongo rwa Amori na bururi wa Agefari na Lebanoni guothe nginya mwena wa irathiro, kuma Baali-Gadi muhuro wa kirima kia Herimoni nginya Lefo-Hamathu. Andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma kuma Lebanoni nginya Misirefothu-Maimu, na nĩo Asidoni othe, nĩ niĩ ngamaingata mehere mbere ya andũ a Isiraeli. Nawe ũtigĩrĩre nĩ wagaĩra Isiraeli bũrũri ũcio ũtuĩke igai rĩao o ta ũrĩa ngwathĩte, na ũũgae ũtuĩke igai harĩ mĩhĩrĩga ĩyo 9 hamwe na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase. Kuona atĩ kwa ihinda rĩa karine nyingĩ a Isiraeli matũũraga marĩ ngombo, ũhoti wao wa kũrũa mbaara ndwaiganĩte wa kũhoota bũrũri ũcio. Ona athi ao a Misiri na mbũtũ ciao cia ita iria ciarutĩtwo mbaara wega na ciarĩ na matharaita maingĩ itiahotire kũũhota biũ. Aisiraeli matiahotire Kanani biũ tondũ wa ũrĩa thingo cia matũũra macio ciarĩ nene. Rĩu rũrĩrĩ rwatũire rwĩ ngombo nĩ rwĩragwo rũhote bũrũri ũrĩa athi ao a hau kabere maremirwo. Angĩkorwo marĩ megwatĩre bũrũri ũcio, no anga kũgerera wega wa Ngai tu, no ti kĩo kĩa wene. Kuma Joshua 13 nginya Joshua 21 ihiũranagia na mĩhĩrĩga ya Isiraeli kũgaĩrwo bũrũri. Kũgaywo gũkũ nĩ kwĩraga Isiraeli kĩrĩa maheo na nginyagia kĩrĩa kĩarĩ gĩkwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Aisiraeli nĩ mangĩaikarire wega bũrũri-inĩ ũrĩa Ngai amahete ta igai. Marĩ aikari a bũrũri ũcio na njĩra ya kĩhoto rungu rwa Ngai mwene. Ĩndĩ ũndũ ũrĩa Ngai ambagĩrĩria no nginya ũtwarane na icokia rĩa mũndũ. Nuthu ya mbere ya ibuku rĩrĩ nĩ yonanagia ũrĩa Ngai aheanire bũrũri ũyũ na kuoya kuma kũrĩ Akanani. Nuthu ya kerĩ nĩ yugaga ũrĩa Isiraeli moire bũrũri ũcio na gũikara kuo. Ũritũ ũyũ wa ũhotani nĩ wonanagia maũndũ matiganĩte ma ũhonokio witũ. O ta Isiraeli, gũtirĩ ũndũ tũngĩka twĩgwatĩre ũhonokio witũ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Aefeso 2:8 na 9. Nĩ kĩheo o ta ũrĩa bũrũri ũcio warĩ kĩheo kĩa Ngai kũrĩ Isiraeli kũringana na ngwatanĩro yao nake ya kĩrĩkanĩro. Ndwarĩ kũringana na ciĩko ciao njega, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 9:5. Ĩndĩ nĩguo Aisiraeli makenere kĩheo kĩa Ngai marĩ maiyũkie ũigĩrĩrĩki wothe ũrĩa wokaga na gũtũũra bũrũri-inĩ ũyũ, o ta ũrĩa tũbataraga kũgerera mũtaratara wa gũtherio na wathĩki wa wendo wa mabataro ma gũtuĩka aikari a ũthamaki wa Ngai. Ona akorwo ti ũndũ ũmwe-rĩ, maũndũ marĩa mahanaine gatagatĩ ga kũheo bũrũri ũcio kũgerera ũtugi na ithuĩ kũheo honokio kũgerera ũtugi nĩ makuhanĩrĩirie kũigana. Nĩ tũhetwo kĩheo gĩthaka, no nĩ kĩndũ kĩngĩtũũra tũngĩaga kwĩmenyerera. Mũthikĩrĩria, nĩ atĩa Akristiano ũmũthĩ macemanagia na moritũ mahana marĩa marehirwo nĩ gũtũũra bũrũri wa kĩĩranĩro? Tũkũrora Afilipi 2:12 na Ahibirania 12:28. Afilipi 2:12 ugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio arata akwa endwa-rĩ, o ta ũrĩa mũtũire mwathĩkaga na to rĩrĩa ndarĩ hamwe na inyuĩ, no makĩria rĩu itarĩ hamwe na inyuĩ-rĩ, thiĩi na mbere kũrutĩra ũhonokio wanyu wĩra, mũgĩĩtigagĩra na mũkĩinainaga. Na ibuku rĩa Ahibirania 12:28 riugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio tondũ tũramũkĩra ũthamaki ũtangĩenyenyeka-rĩ, nĩ tũcokiei ngatho na tũhoyage Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũkĩmũtĩĩaga na tũkĩmwĩtigagĩra. Ĩno nĩ lesson ya 9, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 26, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ Jubilee. Jubilee. Bũrũri ũyũ warĩ wa bata mũno kũrĩ Isiraeli gũkorwo kuo ta andũ a Ngai, ũũ atĩ ndũngĩaheanirwo ũrĩ kĩndũ kĩmwe. No nginya ũngĩagairwo kũringana na mĩhĩrĩga, mbarĩ na bamĩrĩ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ndari 34 kuma mũhari wa 13 nginya wa 18, nĩguo kũgirĩrĩria gũtuĩka ũtonga wa andũ anini tu. Tũgũthoma Alawii 25 kuma mũhari wa mbere nginya wa 5 na kuma mũhari wa 8 nginya wa 13, tũcokie kĩũria gĩkĩ: bata wa mwaka wa Thabatũ na mwaka wa Jubilee warĩ ũrĩkũ?
Tukwambĩrĩria na Alawii 25 kuma mũhari wa mbere nginya wa 5 riugaga atĩrĩrĩ: Nake Jehova akĩĩra Musa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai atĩrĩ: arĩria andũ a Isiraeli ũmeere atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgatonya bũrũri ũrĩa ngamũhe-rĩ, bũrũri ũcio ũguo mwene no nginya ũkagĩaga na thabatũ ĩrĩa yamũrĩirwo Jehova. Mũkahandaga mĩgũnda yanyu mĩaka 6 na mũcehage mĩgũnda yanyu ya thabibũ mũkamĩcehaga mĩaka 6 mũgĩcokanagĩrĩria maciaro mayo. No mwaka wa 7 wakinya, bũrũri ũcio nĩ ũkagĩa na thabatũ ya kũhurũka, thabatũ yamũrĩirwo Jehova. Mũtikanahande kĩndũ mĩgũnda kana mũcehe mĩthabibũ yanyu. Irio iria ikemeria nĩcio ciamaitĩka-rĩ, mũtikanacigethe kana mũgethe thabibũ cia mĩthabibũ yanyu ĩyo ĩtarĩ mĩrutĩre wĩra. Bũrũri ũcio no nginya ũkagĩa na mwaka wa kũhurũka. Nĩ tũthome ibuku rĩa Alawii 25 kuma mũhari wa 8 nginya wa 13 riugaga atĩrĩrĩ: tarai thabatũ 7 cia mĩaka 7 maita 7 nĩguo thabatũ icio 7 cia mĩaka ihinge mĩaka 49. Ningĩ mũcoke mũhuhe karumbeta kũndũ guothe mũthenya wa 10 wa mweri wa 7, mũthenya wa kũhoroherio mehia mũkahuha karumbeta kũndũ guothe bũrũri-inĩ wanyu. Amũrai mwaka ũcio wa 50 na mũhunjanĩrie ũhoro wa kuohorwo kwa andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũcio wothe. Mwaka ũcio ũgatuĩka wa Jubilii nĩ ũndũ wanyu. O mũndũ wanyu nĩ agacoka kũrĩa ithaka cia nyũmba yao irĩ na kũrĩa andũ a mũhĩrĩga wao marĩ. Mwaka ũcio wa 50 ũgatuĩka wa Jubilii kũrĩ inyuĩ. Mũtikanahande na mũtikanagethe kĩrĩa gĩkũrĩtie kĩo kĩene, kana mũgethe mĩthabibũ ĩrĩa ĩtarĩ mĩrutĩre wĩra. Nĩ gũkorwo ĩyo nĩ Jubilii, na nĩyo ĩgatuĩka theru kũrĩ inyuĩ. Rĩagai o kĩrĩa gĩkũrĩtie mĩgũnda-inĩ. Mwaka-inĩ ũyũ wa Jubilii o mũndũ no nginya acoke gĩthaka-inĩ gĩake. Mũgarũ na Misiri kũrĩa aikari akuo kaingĩ matunyagwo mĩgũnda yao na magatuĩka aruti a wĩra mĩgũnda ya Firaũni, muoroto wa Ngai harĩ Aisiraeli warĩ atĩ matikanatunywo ũtonga wao. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ tiga wa mbarĩ na bamĩrĩ ĩrĩa yagaĩirwo ũngĩegwatĩire gĩcigo gĩa bũrũri. Ningĩ kũringana na mũbango wa Ngai, bũrũri ũcio ndwarĩ ũkendio orĩ, no ũkomborithirio kũringana na thogora waguo ũrĩa waroragwo na mũigana wa mĩaka ĩrĩa yatigarĩte nginyagia gũkinye mwaka wa Jubilii. Koguo andũ arĩa matarainie na mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwendia mũgũnda wa maithe mao marĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũũkũra ona mbere ya Jubilii, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Alawii 25 mũhari wa 25. Kũgaywo kwa bũrũri nĩ gũtuĩkaga ndirica ya kuonania ngoro ya Ngai. Ta Ithe witũ wa igũrũ nĩ endaga ciana ciake ikorwo igĩtanahĩra thĩĩni na ciĩtĩkĩrie mĩgũnda yacio ĩmahũnie hĩndĩ ya mwaka wa 7. Mwaka wa thabatũ warũmagĩrĩra watho wa rĩathani rĩa thabatũ na njĩra nene. Hamwe na kũgathĩrĩria kwĩrutanĩria, kwĩgwatĩra bũrũri no gwabataraga gĩtĩo na ũtugi kũrĩ arĩa marĩ na thĩna wa mbeca. Watho wa kwĩgwatĩra bũrũri nĩ waheire Mũisiraeli wothe mweke wa kũgĩa wĩyathi kuma kwĩ mũikarĩre mũũru wa kũgaya kana wa kwĩrehera na mweke wa kwambĩrĩria ũtũũro rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ ũyũ nĩguo muoroto ũrĩa mũnene wa Injiri: kweheria ũtiganu gatagatĩ ga itonga na thĩĩni, mwandĩkani na mwandĩkwo, arĩa marĩ na moguni maingĩ na arĩa matarĩ, ĩgatũiguithania ithuothe na gũtuonia ũrĩa tũbataraga ũtugi wa Ngai hĩndĩ ciothe. Kwa mũtino, Isiraeli nĩ maregire kũiga ikĩro iria mahetwo nĩ Ngai, na thutha wa karine nyingĩ mĩkana ya gũtunywo nĩ yahingirio, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Maũndũ ma Matukũ ma Tene wa 2:36 kuma mũhari wa 20 nginya wa 21. Mũthikĩrĩria, nĩ atĩa mawatho ma kũgayania bũrũri wa Isiraeli na thabatũ matũririkanagia atĩ maitho-inĩ ma Ngai ithuothe nĩ tũiganaine? Nĩ atĩa thabatũ ĩngĩtũteithia kuuga aca kũrĩ mĩikarĩre mĩũru ĩrĩa ĩhũthagĩra andũ ũũru ya kũnyitithania gĩkeno na ũtonga ĩrĩa ĩgũmagĩra ndũrĩrĩ nyingĩ? Ĩno nĩ lesoni ya 9, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 27,
mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa aramithi ĩno nĩ bũrũri gũcokio. Bũrũri gũcokio. Tũgũthoma icigo ici. Jeremia 24 mũhari wa 6. Jeremia 31 mũhari wa 16. Ezekieli 11 mũhari wa 17. Ezekieli 28 mũhari wa 25. Na Ezekieli 37 mũhari wa 14 na mũhari wa 25. Tucokie kĩũria gĩkĩ. Kĩĩranĩro kĩa Ngai kĩarĩ kĩrĩkũ kĩgiĩ gũcokia Isiraeli bũrũri wa kĩĩranĩro na kĩahingirio atĩa? Nĩtũthome ibuku rĩa Jeremia 24 mũhari wa 6. Ugaga atĩrĩrĩ: maitho makwa nĩ makamarora na ndĩmeke maũndũ mega, na nĩngamacokia gũkũ bũrũri ũyũ. Nĩngamarũgamia na ndikamamomora. Nĩngamahanda na ndigacoka kũmamunya. Na ibuku rĩa Jeremia 31 mũhari wa 16 ugaga atĩrĩrĩ: Jehova ekuga atĩrĩ: wĩgirĩrĩrie mũgambo waku ũtige kũiguo ũkĩrĩra, na ũgirĩrĩrie maitho maku gũita maithori, nĩ ũndũ nĩ ũkarĩhwo wĩra waku. Ũguo nĩguo Jehova ekuga: ciana icio ciaku nĩ igacoka kuma bũrũri wa thũ. Rĩu nĩtũthome Ezekieli 11 mũhari wa 17. Ugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio uga atĩrĩ, ũũ nĩguo Mwathani Jehova ekuga: nĩngamũcokanĩrĩria kuma ndũrĩrĩ-inĩ, na ndĩmũrute mabũrũri-inĩ kũrĩa mwahurunjirwo, na ndĩmũcokerie bũrũri wa Isiraeli rĩngĩ. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma haha nĩ Ezekieli 28 mũhari wa 25. Ugaga atĩrĩrĩ: Mwathani Jehova ekuga ũũ: hĩndĩ ĩrĩa ngacokanĩrĩria andũ a Isiraeli moime ndũrĩrĩ-inĩ kũrĩa mahurunjirwo, hĩndĩ ĩyo nĩngonania maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ atĩ ndĩ mũtheru ndĩ thĩinĩ wao. Hĩndĩ ĩyo nĩmagatũũra bũrũri wao kĩũmbe ũrĩa ndaheire ndungata yakwa Jakubu. Nĩtũthome Ezekieli 37 mũhari wa 14 na wa 25. Wa 14 ũkauga atĩrĩ: nĩngamwĩkĩra roho wakwa, na inyuĩ nĩmũgatũũra muoyo, na nĩngamũtwara bũrũri ũrĩa ũrĩ wanyu kĩũmbe mũgatũũre kuo. Hĩndĩ ĩyo nĩmũkamenya atĩ niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie, na nĩ niĩ njĩkĩte ũguo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Naguo wa 25 ũkauga atĩrĩ: magatũũra bũrũri ũcio ndaheire ndungata yakwa Jakubu, bũrũri ũrĩa maithe manyu matũũraga. O ene hamwe na ciana ciao, ona ciana cia ciana ciao magatũũra kuo nginya tene, nake Daudi ndungata yakwa atuĩke mũnene wao nginya tene. Mũthikĩrĩria, hĩndĩ ya ũkombo wa Babuloni, Aisiraeli nĩmang'ethanĩire na to ũma wa gũkorwo matarĩ mĩri, no nginyagia kĩĩranĩro kĩa ngwatanĩro yao na Ngai, ĩrĩa ona akorwo nĩ yarũmĩtio nĩ kĩĩranĩro gĩa bũrũri ndĩekĩrĩtwo mĩhaka tondũ wa kwĩgwatĩrwo gwa bũrũri. Rĩrĩa Aisiraeli maumbũrire mehia mao, makĩhera na makĩmatha Mwathani na ngoro ciao ciothe, Ngai nĩahingirie kĩrĩkanĩro gĩake rĩngĩ, na akĩmacokia bũrũri wao rũrĩ rũũri rwa kũhonokio kwao. Ũũ nĩ kuuga arĩ o Ngai wao ona rĩrĩa matarĩ bũrũri-inĩ wao. Ĩndĩ o ta ũrĩa kĩĩranĩro gĩa atĩ Isiraeli marĩ megwatĩre bũrũri ũcio tene na tene kĩarĩ na mĩhaka-rĩ, noguo ona kĩĩranĩro gĩa gũcokio na gũtũma Isiraeli mone umithio bũrũri-inĩ ũyũ kĩarĩ thutha wa ũkombo. Tũgũthoma ũhoro wa mĩhaka icigo-inĩ ici. Gũcokerithia Maathani 28 mũhari wa 63 na wa 64. Joshua 23 mũhari wa 13 na mũhari wa 15. Athamaki wa mbere 9 mũhari wa 7. Athamaki wa kerĩ 17 mũhari wa 23. Na Jeremia 12 kuma mũhari wa 10 nginya wa 12. Tũkwambĩrĩria na gũcokerithia Maathani 28 kuma mũhari wa 63 nginya wa 64. Riugaga atĩrĩrĩ: o ta ũrĩa Jehova akeneire kũmũgacĩrithia na kũmũingĩhia, noguo agakena akĩmũharagania na akĩmũnina. Nĩmũkamunywo mweherio bũrũri ũrĩa mũrathiĩ mũwĩgwatĩre. Ningĩ Jehova nĩagakũhurunja ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, kuma gĩturi kĩmwe gĩa thĩ nginya kĩrĩa kĩngĩ. Ũrĩ kũu ũkahoyaga ngai ingĩ, ngai cia mĩtĩ na cia mahiga, iria wee ona maithe manyu mũtoĩ. Nĩtũthome Joshua 23 mũhari wa 13 na wa 15.
Wa 13 ukauga atiriri, hindi ĩyo na inyuĩ mũmenye wega atĩ Jehova Ngai wanyu ndagacoka kũingata ndũrĩrĩ icio ciehere mbere yanyu. No rĩrĩ, igatuĩka cia kũmũhenereria ona ituĩke ta mĩtego ya kũmũgwatia, na ituĩke iboko cia kũmũhũra na mĩigua ya kũmũtũra maitho, nginya mũthire bũrũri-inĩ ũyũ mwega, ũrĩa Jehova Ngai wanyu amũhete. Naguo wa 15 ukauga atĩrĩ, no rĩrĩ, o ta ũrĩa ciĩranĩro ciothe njega iria Ngai eranĩire ihingĩte-rĩ, ũguo noguo Jehova akamũrehithĩria ũũru ũrĩa wothe oigĩte nĩ akamũrehere, o nginya mũnine mwehere bũrũri-inĩ ũyũ mwega amũhete. Rĩu nĩ tũthome Athamaki wa mbere 9 mũhari wa 7, riugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ngeheria andũ a Isiraeli bũrũri ũyũ ndĩmahete na ndiganĩrie hekarũ ĩno nyamũrĩte ĩtanio na rĩtwa rĩakwa. Bũrũri wa Isiraeli ũgatuĩka wa kunagwo thimo na kĩndũ gĩa gũthekererwo nĩ andũ othe. Narĩo ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 17 tũgũthoma mũhari wa 23 ugaga atĩrĩrĩ, nginya rĩrĩa Jehova ameheririe mbere yake o ta ũrĩa merĩte na kanua ka ndungata ciake ciothe cia anabii. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli makĩeherio bũrũri wao, magĩthamĩrio Ashuri, na no kuo marĩ. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Jeremia 12 kuma mũhari wa 10 nginya wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ, arĩithia aingĩ nĩ makananga mũgũnda wakwa wa mĩthabibũ na marangĩrĩrie mũgũnda wakwa. Nĩ magatũma mũgũnda wakwa ũrĩa mwega ũtuĩke rũng'ũrĩ rũkirĩte ihooru. Magatũma gũkire ihooru gũtuĩke kũndũ kũng'aru na gũkirĩte ihooru maitho-inĩ makwa. Bũrũri ũcio wothe nĩ ũgathũkangio nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ wa kũũrũmbũiya. Werũ-inĩ guothe kũrĩa gũtũũgĩru aninani nĩkuo makaiyũra, nĩ gũkorwo rũhiũ rwa njora rwa Jehova nĩ rũkaninana kuma gĩturi kĩmwe kĩa bũrũri nginya kĩrĩa kĩngĩ. Gũtigakorwo mũndũ ona ũrĩkũ ũgakorwo na thayũ. Oho anabii a kĩrĩkanĩro gĩkũrũ marongoreirie ũhonokio ũrĩa mũthamaki wa rũruka rwa Daudi angĩarehire, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Isaia 9 mũhari wa 6 na wa 7 na Zakaria 9 mũhari wa 9 na wa 16. Kĩĩranĩro gĩkĩ nĩ kĩahingirio thĩinĩ wa ũtũũro, gĩkuũ na kũriũka kwa Jesu Kristo, ũrĩa kũgerera we ciĩranĩro ciothe ciĩrĩirwo Isiraeli ya tene cingĩahingirio. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, bũrũri wa kĩĩranĩro ndũgwetetwo ĩmwe kwa ĩmwe. No nĩ twĩrĩtwo atĩ ciĩranĩro cia Ngai nĩ ihingĩtio thĩinĩ wa na kũgerera Jesu Kristo, mabuku-inĩ ma Akorinitho wa kerĩ 1 mũhari wa 20 na Aroma 15 mũhari wa 8. Koguo thĩinĩ wa ũtheri wa Kristo bũrũri nĩ ũtaũragwo rĩngĩ na ũgatuĩka rũũri rwa irathimo cia kĩroho, iria Ngai abangĩte kũhe andũ ake arĩa ehokeku rĩu, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Aefeso 2 mũhari wa 6, na ihinda rĩgũka. Kũhingio kwa mũico gwa kĩĩranĩro gĩa kũhurũka, bũthi na ũgima mwega wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ ũyũ gũgekĩka thĩinĩ wa thĩ njerũ ĩrĩa ĩgakorwo ĩhonoketio kuma kwĩ wĩhia na maumĩrĩra maguo. Na muonere ũyũ ta akristiano, kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩkoragwo mũthingi-inĩ wa kĩĩranĩro gĩa Kristo atĩ nĩ agacoka, na thutha wa ihinda rĩa mĩaka 1000 matu-inĩ arehe ũthamaki wake wa tene na tene thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa ĩkerũhio. Gũkũ nĩkuo gũgakorwo gwĩ kũhingio kwa mũico gwa ciĩranĩro ciothe ciĩgiĩ bũrũri ũcio. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 14 kuma mũhari wa 1 nginya wa 3, Tito 2 mũhari wa 13 na Kũguũrĩrio 21 kuma mũhari wa 1 nginya wa 3. Ũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ gitũ kĩnene kĩrĩ haha mĩhari-inĩ ĩno, na nĩ kĩĩ gĩkuũ kĩa Jesũ gĩtwĩragĩra kũhingio gwa kĩĩrĩgĩrĩro gĩkĩ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 14 kuma mũhari wa 1 nginya wa 3. Riugaga atĩrĩrĩ: mũtigatangĩke ngoro, mwĩhokei Ngai, ona niĩ mũnjĩhoke. Thĩinĩ wa nyũmba ya Baba kũrĩ na ciikaro nyingĩ, gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra. Nĩ ngũthiĩ kuo kũmũthondekera handũ, na ndathiĩ na ndamũthondekera handũ-rĩ, nĩ ngacoka ndĩmũgĩĩre nĩgetha ona inyuĩ mũkoragwo harĩa ndĩ. Rĩu nĩ tũthome Tito 2 mũhari wa 13. Ugaga atĩrĩrĩ: o tũgĩetagĩrĩra kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩrĩ na kĩrathimo, hĩndĩ ĩrĩa gĩkaguũranĩrio riri wa Jesu Kristo, ũrĩa arĩ Ngai witũ mũnene na mũhonokia.
Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ kũguũrĩrio 21 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3. Kiugaga atĩrĩrĩ: ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ, tondũ igũrũ rĩrĩa rĩa mbere na thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ cieherete igathira, narĩo iria rĩrĩa inene rĩtiarĩ ho. Ngĩona itũũra rĩrĩa itheru, Jerusalemu ĩrĩa njerũ, rĩgĩikũrũka riumĩte igũrũ kwa Ngai rĩhaarĩirio ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Ningĩ ngĩigua mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ kĩonene ũkiuga atĩrĩ: rĩu gĩikaro kĩa Ngai kĩrĩ hamwe na andũ, nake nĩegũtũũrania nao. Megũtuĩka andũ ake, nake Ngai we mwene arĩkoragwo hamwe nao na atuĩke Ngai wao. Ĩno nĩ lesson ya 9, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 28, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ: nĩ tũkahonokio tene na tene twaingĩra ihingo-inĩ cia itũũra rĩu inene. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũgakena atĩ nĩ twahonokio mĩndĩ na mĩndĩ. No nginya hĩndĩ ĩyo ĩkinye-rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra na kinyi ũtaarani wa mũtũmwo, na kuona atĩ twĩna kĩĩranĩro gĩa gũgatonya ũhurũko-inĩ ũrĩa Ngai eranĩire. Rekei tũikarage twĩmenyereire nĩguo mũndũ ona ũrĩkũ gatagatĩ-inĩ kanyu ndakage gũkinya kuo. Andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Ahibirania 4 mũhari wa mbere. Gũkorwo na ũmenyo igũrũ rĩa Kanani, kũina nyĩmbo cia Kanani, gũkenera ũhotekeku wa kũingĩra Kanani, itiarehire ciana cia Isiraeli mĩgũnda-inĩ ya mĩthabibũ na mĩtamaiyũ ya bũrũri wa kĩĩranĩro. Marĩ maũtue wao na gũikara kuo, gwathĩkĩra mawatho, na gũtũũra na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai na kũiyũkia ciĩranĩro ciake. Ellen G. White andĩkĩte ũũ ibuku-inĩ rĩa The Youth Instructor rĩa mwaka wa 1898. Ningĩ nĩ andĩkĩte atĩrĩrĩ: thĩinĩ wa Bibilia igai rĩa honokia rĩtagwo bũrũri, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ahibirania 11 kuma mũhari wa 14 nginya wa 16. Kũu mũrĩithi wa matu-inĩ nĩ atwaraga rũũru rwake ithima-inĩ cia maaĩ me muoyo. Mũtĩ wa muoyo nĩ ũciaraga matunda maguo o mweri, na mahuti ma mũtĩ ũcio nĩ ma gũtungata ndũrĩrĩ. Nĩ kũrĩ ithima itũũraga ithereraga, theru mũno, na mĩena-inĩ yacio mĩtĩ ĩinainaga nĩ irehaga kĩĩruru njĩra-inĩ iria iharĩrĩirio arĩa arĩhĩre thirĩ a Mwathani. Kũu cieni nene nĩ ituĩkaga tũrĩma tũthaka, na irĩma cia Ngai ikoragwo thutha wa irĩma icio ndaihu. Cieni-inĩ ici horeru, mwena-inĩ wa ithima cia muoyo, andũ a Ngai agendi na arĩa morũraga nĩ makagĩa na mũciĩ. Ellen G. White andĩkĩte ũũ ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, karatathi ka 675. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere: wĩcirie igũrũ wa bũrũri wa kĩĩranĩro ũrĩ ta rũũri rwa muoyo kũna ũrĩa Kristo erĩire arũmĩrĩri ake thĩinĩ wa Johana 10 mũhari wa 10. Nĩ atĩa moguni ma gũtũũra bũrũri ũrĩ na bũthi monanagia irathimo cia ũhonokio? Kĩũria kĩa 2: gũtuĩka aikari a bũrũri na gũtũũra na mũikarĩre mũna itara-inĩ atĩa? Nĩ atĩa ũmwe ũhutagia ũcio ũngĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ mamwe maumanaga na gũkorwo marĩ aikari a ũthamaki wa Ngai? Kĩũria gĩa 3: ta andũ nĩ tũrakaragio kaingĩ nĩ ciĩranĩro iria twĩragĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ, na rĩmwe nĩ ciĩranĩro iria twĩragĩra ithuĩ ene. Nĩkĩ ũngĩhoka ciĩranĩro cia Ngai? Kĩũria kĩa 4: tũngĩtua kĩĩranĩro gĩa thĩ njerũ ũndũ ũmwe wa rũciũ rwitũ na njĩra ya ma nĩ ĩronekana atĩa ona rĩu? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo akũheage hinya na akũrathimage. Mũthikĩrĩria, lesson ya 9 yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya 10, na kĩongo kĩa lesson ya 10 nĩ Joshua ũrĩa wa ma. Joshua ũrĩa wa ma. Ĩyo nĩyo lesson ya tũrathoma tarĩki 29 mweri wa Novemba nginya tarĩki 5 mweri wa Dithemba mwaka wa 2025. Nĩtũcokie ngatho tuganĩre ũhoro haha. Thengio Mwathani witũ nĩ gũtũhe gĩthomo kĩu twakorwo nakĩo. Thiĩ na mbere gũtũtongoria gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe twaigua, matũgune na maguni arĩa tũgũkorwo twĩ nao na ndereti, na tũhe mahinda mega hingo ya Thabatũ gũcemania tũrĩrie ũhoro ũyũ
turaigua kĩrĩria kũrathima andũ othe arĩa mekũigua mũgambo ũyũ na arĩa mamakuhĩrĩirie igua mahoya mao othe no maiguĩre tha no mahonokie ũtũhonokie mũndũ harĩa tũrĩ na ngumo no gũcokerera mwathani witũ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ amen.